Kanitha-inĩ wa Gatoreki wa St Francis Ruiru nikuo Aggrey Opale na mwendwa wake Flavian Achieng macenjanirie mĩhĩtwa na mũhobe ngũ cia ũtũro thĩinĩ wa ũhiki wa mwanya, amu erĩ matiguaga kana kwaria no maragia na njĩra ya ciĩko, ũhiki wao ũkĩrũgamĩrĩrwo no andũ tao. Ngai nĩ amateithia na mahota gũkinyanĩria mũthenya wao na ũhiki wao watuĩka wa kwagĩrĩra mũno makĩria. Ũndũ ũrĩa uri oho no challenge ya communication between us, ithuĩ ta the rest of the congregation and the deaf. No ũngĩrora nĩ ũkuona hatirĩ na challenges icio nene atĩ ũngĩkiuga atĩ na gacoka ngamenya atĩrĩ nĩ wendo ũnyitithanĩtie ũhoro ũcio. Father Charles Njoroge ũrĩa nĩwe ũmanyitithanirie akĩgĩa na ihinda iritũ hĩndĩ ĩrĩa endwa acio megwĩkĩranaga mbete, amu no nginyagia mangĩaranĩirie na mekĩrane mbete ihinda-inĩ rĩmwe. Na vile wakati wa kuweka pete anahitaji kutumia mikono yake, kutumia ishara kusema yale maneno ambayo anamwambia bibi yake ama bwana yake, na bado wakati huo bado yahitaji kushika ile pete. Ministry ya Gĩthomo ĩkĩũrio gũthomithia mathomo ma ũtaũri na njĩra ya ciĩko thĩinĩ wa mathukuru ĩrĩ ta njĩra ya gũthinga mwanya ũrĩa wĩho gatagatĩ ka andũ arĩa maragia ta mũtugo na arĩa maragia na njĩra ya ciĩko. Ona ithuĩ tũrahota kwaria tũmenye language icio, na nĩgetha ona rĩrĩa tũraikarania na andũ acio matige kuona marĩ andũ a kando, maiguage maiganĩire harĩa tũrĩ. Shule mbalimbali waweze kufunza lugha ya ishara kwa sababu ni muhimu sana kuweza kuwasiliana na watu ambao hawasikii. Iweze kuwa incorporated kwa curriculum. Nĩgetha communication between the deaf and the other people who can be able to hear ikorwo smooth. Endwa aya erĩ makoretwo makiuhana na makaranĩria na njĩra ya ciĩko, no ũhiki wao warũgamĩrĩrwo no andũ arĩa mararia na njĩra ya ciĩko. Gĩkĩ arĩ kĩonereria kĩega atĩ nĩma ũhiki wĩ mũrĩo. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV kanitha-inĩ wa St Francis Catholic Ruiru, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.